Mbica iria tũratũngana nacio cia thukuru wa mũthingi wa Karia Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ cia cioro irĩkĩtie kũhoboka ũira mũiganu atĩ thukuru ũyũ nĩ wariganĩire, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie arutwo arĩa mathomagĩra thukuru-inĩ ũyũ na aciari kũhothithia mbeca na gwaka cioro. Pauline Agodoa ũrĩa wathomagĩra thukuru-inĩ ũyũ nĩ atarĩirie ũrĩa mambĩrĩirie mũbango wa kũhothithia mbeca cia gwaka cioro ici thutha wa gũkũrana ũgwati ũrĩa ũkũrĩire arutwo maitho macokereire mũthenya wa Jumatatũ. Nĩ tũkoretwo twĩna gĩkundi kĩrĩa tuonire tukiuga no twende gũkorwo tukihusishwo na thukuru ĩrĩa twathomaga na nĩgetha tũheane kĩrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩheana hinya witũ, ũgĩ witũ kwĩ ciana cia thukuru. Mwena-inĩ wake Edward Muchai ũrĩa nĩ mũciari thukuru-inĩ ũyũ nĩ atarĩirie kĩmako kĩrĩa kĩramatũngire thutha wa gũkora cioro ihobokete hĩndĩ ya gũthũrima meharĩrĩria thutha wa ministry ya gĩthomo gwathana kũhingũrwo gwa thukuru. Cioro ici aciari moka maracera marona nĩ ndĩra mũthũa nĩ cinamĩte mĩrango ndĩrahingũka, ningĩ he imwe momoku, he kĩmwe kĩmomoku gwĩciria nĩ mũkuonio nĩ kĩmomokete kĩamomokia gĩ sink. Rĩu tuona tũke twĩke reinforcement atũrore tuone maĩ macio ma kĩguũ maroka makaingĩra cioro icio ũrĩa tũkũmahĩta nĩguo matige kũingĩra tondũ kĩamomokia nĩ kũingĩra maĩ, tuone ũrĩa tũkũmagitĩra. Kwaga kwa ceceni cia gwĩthambĩra moko thukuru-inĩ ũyũ nĩ wĩira mũiganu atĩ thukuru ũyũ ndwĩharĩirie kũigana gũgacokereria kiumia tũrorete. Gũkũ Angodoa akĩhinyĩrĩria nĩ andĩkĩire mũmbunge wa itũũra rĩrĩ na nĩguo kũheana kĩgĩna kĩa waki wa cioro, ĩndĩ nginyagia ũmũthĩ gũtirĩ kĩgĩna kĩrĩ kĩaheanwo. Kuma twĩ ciana niĩ ndoĩ Karia yatiganĩirio biũ na ateti arĩa othe monaga kura gũkũ monaga magĩũka gũtũhenia ũrĩa megũkorwo makĩoya itũra ritũ na igũrũ. Ũngĩrora bara ĩno ya kuma Karia ĩgĩthiĩ nginya Ikinũ, bara ĩno ĩtũrĩte ĩhana ũguo, ĩtũrĩte ĩihũrĩte ndoro ndĩthiĩkaga. Andũ a Karia magĩthiĩ kumĩria iria matuĩke atĩ nĩ maratwara na gũkũ Nairobi matingĩhota tondũ gũkũ gũtirĩ hĩndĩ gũgakũra tondũ ũthii wa na mbere ndũkoragwo wĩkuo. Ihoya na matanya marĩa aciari marĩ namo nĩ atĩ thirikari nĩ gũtacũkia ikinya rĩa gũteithĩrĩria gwaka cioro thukuru-inĩ ũyũ na gũtigĩrĩra mĩtũrĩre ya arutwo nĩ yagitĩrwo. Ithuĩ tũtiratia mbeca twĩkĩre mĩhuko itũ na tũteithie ciana citũ na tũteithie thukuru nĩ ũndũ tũtigakorwo nĩ disaster haha tondũ is a disaster in waiting. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.